Hena mũini waraizire na njĩra nene mũno, na as soon as njata yake yakinyire harĩa igũrũ noguo yahorire. Makanitha maya me around rĩ, nĩ akanĩtio ũndũ wa kweneria ciana, gũtirĩ kũndũ wa kanitha angĩ. Rĩu kũrĩa amenyeka agacenjia na kanitha, kũrĩa amenyeka mĩtugo agathiĩ agacenjia kanitha. Rĩu tũkĩona mũitũ ti mũndũ mwega, na niĩ ngĩona rĩu ona ngĩrigwo rĩu ona kũmwona akĩina rĩ, niĩ ndirona rĩu bata wa kũmwona akĩina. Mũini ũyũ ateithirio nĩ itugĩ nene mũno industry-inĩ ya Gĩkũyũ. Nataka kushukuru Kogi na Ndegenye wasimame kwa sababu walienda na wakatafuta mwite ule. Ihinda rĩa Ngai rĩanakinya ndũkahota kũhingĩrĩria kĩ ũndũ. Na agĩtuĩka nyĩmbo ciake nĩ cirathikĩrĩrio mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na atrendire na njĩra ya ũrĩa amenithirio stage-inĩ. Ũrenda gũkena atĩa? Yes, kĩmũnengere gĩkene ũguo arenda, no nĩ ndagĩka nuthu. Kana tiguo? Ĩĩ. Ndiaragia mũno. My friend, nĩ inaga, na niĩ nĩ kũina nyinaga. Tũrarĩrĩria ũhoro wa Mũite ka Wairimu. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũhingũre file ya Mũite ka Wairimu. Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Yeah. Holy J TV, are you holy? Mũite ka Wairimu aciarirwo na akĩrerwo kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ aciari, nĩ grandparents ake, cũcũ na guka, na kũu nĩkuo akũrĩire. Na agĩkũra na agĩkũra na agĩkũra e mũini wa nyĩmbo cia gospel, na njata yake yokire tarĩki 12 June 2023, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathiko ma cũcũ wa Kinangop. Nĩ njũĩ no mũririkane cũcũ wa Kinangop, cũcũ wacanjamũraga andũ na njĩra nene mũno gũkũ online, na arĩ wa team ya Manchester United, kũrĩa tuonaga magĩthaka mĩthako ya ngerekano mena grandson yake ũrĩa warĩ wa Arsenal. Na mathiko-inĩ macio Mũite ka Wairimu nĩ athiĩte o ta mũtugo ũrĩa amenyerete, kwĩna mathiko kana magongona nĩ athiaga kũu gũ perform, na agĩthiĩ gũ perform kũu nĩ ahoete rũtha, no pastor kana mũndũ ũrĩa warĩ in charge ya service ĩyo nĩ ahanaga ta aramũmena, kana ta arona ta atangĩhota kũ deliver, kana ta atahana ta mũini, na nĩ ahanĩte ta ekũmũima kanya. No after some time nĩ amũheire kanya, na video ĩyo nĩ yarekondirwo, na rĩrĩa Mũite ka Wairimu anjirie kũina, andũ nĩ mathekire mũno tondũ nĩ ũndũ wa thauti yake, tondũ Mũite ka Wairimu ainaga na soprano, na andũ magĩtheka mũno. No kumbe gĩtheko kĩu gĩa kĩnyũrũri, magĩciria nĩ gĩtheko gĩa kũmũnyũrũria, kwĩyũmĩrĩria gũgĩtuĩka atĩ kĩu gĩtheko nĩkĩo kĩarĩ breakthrough ya Mũite ka Wairimu. Na njuge video ĩyo ya trendire, yarekondirwo nĩ Parkson TV, na video ĩgĩthiĩ na njĩra nene mũno gũkũ online, gũkũ andũ magĩkũmithia pastor ũcio wendaga kũima Mũite ka Wairimu kanya ga kũina. Na ũguo nĩguo njata ya Mũite ka Wairimu, kana ũguo nĩguo tuokire kũmenya Mũite ka Wairimu gũkũ online. Mũite ka Wairimu nĩ arĩkirie kuoywo nĩ wave ĩyo ya online, na hau nĩho Mũthee Ndegenye, Mũthee Ndegenye ũrĩa ũkoragwo comedian na MC, onire anga njata ĩno nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkĩnachwo, kana hihi tuone nĩ kĩĩ tũngĩka na mũndũ ũyũ nĩgetha atuĩke rĩtwa inene na akorwo wa gũ take advantage ya wave ĩno ĩrathiĩ na mbere thaa ici. Na Mũthee Ndegenye agĩthiĩ na akĩoya Mũite ka Wairimu na akĩmũteithĩrĩria o harĩa ahotire na njĩra nene mũno. Mũthee Ndegenye nĩ athire na akĩoya Mũite na akĩmũrekondera nyĩmbo ciake upya nginya video, na nyĩmbo cigĩ trend na njĩra nene mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na agĩtuĩka wa gũkorwo nĩ arasupportwo nginya nĩ athi kũrĩa ta kanitha wa JCM, akaheo chance aine, akaheo platform na akaarĩrĩrio kũu, na njata ya Mũite ka Wairimu ya yanjĩrĩria hau, njata ĩkĩneneha na ĩkĩneneha, na Mũite ka Wairimu akĩanjia kũmenyekana guothe Mount Kenya kana ũngĩenda mũrima. Thutha ũcio Mũite ka Wairimu nĩ athire na mbere na kũina na gũcanjamũra andũ gũkũ online, na akĩrekereria nyĩmbo ingĩ iria ciathire na mbere na gũcanjamũra andũ online na njĩra nene mũno. Na nĩ akinyire handũ nginya Ndegenye akĩona anga mũndũ ũyũ nĩ tũbati maybe tũmenye kũrĩa aikaraga na aikaraga atĩa, na nĩ atĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria nĩgetha kũrĩa aumĩte makorwo makĩona mũndũ ũyũ nĩma nĩma nĩ akinyĩte level ĩyo ya ũini. Na Mũthee Ndegenye magĩthiĩ kwao gĩcagi kũrĩa Kandara na magĩka mũcango na magĩaka nyũmba, ũhoro ũrĩa wasapotirwo nĩ aini aingĩ mũno. Nĩtuonire Bishop Ben hĩndĩ ĩyo arĩ reverend nĩ akinyire kũu na magĩcanga mena Karangũ wa Mũraya, ũhoro ũrĩa wakenirie akenya na njĩra nene mũno. Kuona atĩ mũini ũyũ aumĩte family-inĩ very humble, na rĩu nĩ atuĩka wa gũteithĩka, nĩ makirwo nyũmba ya ihiga na influencers kana kambuni kana andũ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire makambuni, influencers anene a kambuni makĩyumĩria na makĩruta indo kuma kambuni iria marutaga wĩra, furnitures, indo cia nyũmba, na nyũmba ĩyo ĩkĩihũra. No after a short time Mwite Kawairimu nĩ ekire kĩũndũ kana nĩ ekũĩirwo gwĩka kĩũndũ kĩrĩa kĩinainirie industry na njĩra nene mũno. Andũ makĩona kumbe mũndũ ũrĩa twateithagia hena maũndũ mangĩ maingĩ moru ekaga chini ya maji tũtoĩ. Ũũ nĩ thutha wa ũhoro kwĩyumĩria, na neighbors a Mwite Kawairimu nĩ meyumĩririe na makiuga atĩ he ciana cikoretwo cikĩhahamũrwo kĩmwĩrĩ, a 7 year old girl and a 9 year old boy, nĩ Mwite Kawairimu. Na ũhoro ũyũ ũkĩinainia industry na njĩra nene mũno, na andũ makĩrigwo nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, hihi nĩ kũigĩrĩrwo kana nĩ ũhoro wa ma. Andũ magĩa na kĩriga na Mwite Kawairimu hau nginya thaa ici ũhoro ũcio no kĩriga harĩ Akenya. Hihi thutha wa hau gwathire atĩa? Mwite Kawairimu nĩ anyitirwo na agĩikio thĩiniĩ, na andũ makĩenda mũno kũmenya hihi kuma kwĩ mũrata wake ũrĩa warĩ mũrata wake hĩndĩ ĩyo na njĩra nene mũno, ũrĩa nĩ Mũthee Ndegenye. Nĩ mendire kũmenya hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na Mũthee Ndegenye nĩ arĩ na pressure nene mũno kuona atĩ nĩwe tuonaga magĩteithania na Mwite Kawairimu, kana nĩwe tuonire mũno akĩgeria gũteithia Mwite Kawairimu. Na nĩtuonire Mũthee Ndegenye ena ũritũ mũnene mũno wa ngoro, nĩ andĩkire kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akiuga atĩ nĩ arĩkirie gũcerera Mwite Kawairimu kũu cell, kũrĩa magĩikagio nĩgetha mathiĩ gwĩtĩka cira kana kũregister cira, na akĩgeria kũmũ-trick tondũ nĩ amũĩ mũno, na akĩgeria kwenjera na njĩra nene mũno nĩgetha amenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Na statement yake yarĩ hena kaũndũ karathiĩ na mbere, no akiuga ona kũrĩ o ũguo nĩ arahoya mũno justice ĩkĩke, tondũ hena mĩena ĩrĩ, hena mwena wa Mwite Kawairimu na hena mwena ũyũ ũngĩ wa family ĩno, kũrĩa marauga atĩ ciana icio ciao nĩ ciarwarire na njĩra nene mũno thutha wa gũkorwo cikĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ Mwite Kawairimu. Thutha ũcio nĩ cira nĩ wanjirie, kwarĩ tarĩki kwarĩ 20th February 2024 nĩguo anyitirwo na cira ũkĩanjia not so long after that, tondũ nĩgetha agĩtuĩrwo nĩgetha athiĩ remand, na Mwite Kawairimu gũgĩtuĩka no nginya athiĩ remand nĩ ũndũ wa security yake, tondũ andũ nĩ marakarĩte mũno, especially andũ akorwo gĩcagi nĩ marakarĩte na njĩra nene mũno, kuona atĩ ũyũ nĩ mũini wa gospel na maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ ma magigi. Koguo jaji akiuga atĩ, magistrate akiuga atĩ nĩ ũndũ wa security ya Mwite Kawairimu na nĩgetha ndagakorwo akĩ maybe akĩharacwo nĩ andũ, nĩ wega athiĩ kwanza remand, eterere the next time marathiĩ cira, nĩgetha from that time kuonekane kana egũkorwo e sawa e nja kana e thĩiniĩ. Mwite Kawairimu nĩ aikarire thĩiniĩ, na kwĩ June 2024 nĩkuo kũrarĩ na cira ũcio ũngĩ, June or March, I think on March nĩkuo kũrarĩ na cira ũcio ũngĩ, na Mwite Kawairimu ararekererio thutha wa gwĩtetera na njĩra nene mũno, tondũ araugire augire atĩ kũu cell makorwo maikaraga marĩ andũ aingĩ mũno, a room that is supposed to hold 50 people ĩraikara andũ 200. Ningĩ hygiene ti njega kũu. Ningĩ nĩ ũndũ wa thĩna wake wa kuona, you all know that Mwite Kawairimu nĩ akoragwo na thĩna wa kuona, augire atĩ nĩ arahũrwo nĩ andũ kũu, no nĩ ũndũ wa thĩna wake wa maitho ndarahota kuona nĩa maramũhũra, koguo athiĩ kũriboti gũtirĩ ikinya rĩroywo tondũ ndarahota kuonania ũyũ nĩwe wahũra. Na thutha wa jaji gũthikĩrĩria complaints cia Mwite Kawairimu, nĩ arekereirio na bond, cash bail ya 50,000, na cira wake ũkĩanjia gũthikĩrĩrio e nja. Next case yarĩ June 2024, na kuma hau tũtiũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ ndakoretwo akĩ update. But Mwite Kawairimu nĩ mũini ũmwe warĩ na njata nene mũno, na njata yake nĩ yacangararĩte mũno until kesi ĩyo rĩrĩa yamũkorire. Hihi nĩ ũhoro wa ma kana no kũigĩrĩrwo? He mafans maugaga atĩ cira ũyũ ndwarĩ ũkore Mwite Kawairimu, hihi nĩ ũiru harĩ andũ a gĩcagi, no amwe makauga atĩ Gũtirĩ family ĩngĩyumĩria na allegations ta icio. Those are too heavy allegations kũrĩ mũndũ ta ũcio. Hihi no twetereire hihi tũkorwo tũkĩigua igoti rĩkuga atĩa wĩgiĩ ũhoro ũyũ. Na no ngũrie mwĩroreri, kahinda kau Mwite ka Wairimu akorwo e mũini wa gospel, na kahinda kau wamũmenya eta mũini wa gospel hatakoretwo na scandal icio, nĩ wendete ũini wake? Hihi nĩ wendete nyĩmbo ciake? Nĩ wa played part kũ make sure Mwite ka Wairimu nĩ ateithĩka? Toguo andũ magĩcangaga ũguo tuonaga hena andũ mamũsupportaga, maybe mũndũ akaruta nĩ akerutĩra nĩ ekũmũrekondera rwĩmbo, video. Hihi nĩ waumĩte ũmũsupportete? Akorwo nĩ wekire ũguo rĩ, hihi nĩ ũiguaga ta mbia icio ciathire waste? Expectations iria warĩ nacio he Mwite ka Wairimu rĩ, nĩ irĩkũ? No nyende ũkomenti hau ũtwĩre mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, na ũkorwo ũkĩnjokeria ciũria icio nĩgetha tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩyo ĩkoretwo ĩ story ya Mwite ka Wairimu. Nĩ ngoretwo ngĩũrio ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ Mwite ka Wairimu athire kũ. As at now, ĩyo nĩyo information ĩrĩa twĩnayo. Next tũngĩkaigua ũndũ, no fairo yake tũkahingũra rĩngĩ na tũmwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere. In the meantime, ĩno nĩ show ya Kikuyu Gossip Club, na ĩyo nĩ file ya Mwite ka Wairimu. Nick. Nini? Ũrenda gũkena atĩa? Yes, kĩmũnengere gĩkene ũguo arenda, no nĩ ndagĩka nuthu. Kana tiguo? Ĩĩ. Ndiaragia mũno. My friend, nĩ ainaga, na niĩ nĩ kũina nyinaga. No ũyũ wĩ haha nĩ my grandmother, nĩ nyina ũmwe. Na Ngia kũina rĩu. tũi. No nĩ kũina wĩinaga. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Anania maranamuka mahananiria kĩgongona-inĩ makĩgeria kũhenia baba marĩ othe mangĩconorithio nĩ gwĩthema gũconorithio nĩ Ngai tondũ ndikwenda nĩ gwĩthema gũconorithio nĩ Ngai niĩ tondũ ndikwenda arĩa nyina na Jusufu nĩ mendirie mũrũ wa nyina nĩ tondũ nĩendetwo nĩ ithe marĩ othe magĩconorithio nĩ gwĩthema gũconorithio nĩ Ngai tondũ ndikwenda nĩ gwĩthema gũconorithio nĩ Ngai niĩ tondũ ndikwenda Firaũni nĩageririe gũkinyĩra Nĩainaga mũrerwe, mũrerwe nĩainaga, nĩainaga, nĩainaga gakĩrĩkia rĩu. Yes. Yes. Na mbarathi no agĩconorithio nĩ gwĩthema gũconorithio Mũrerwe rwa mũico. nĩ Ngai Yes. tondũ ndikwenda nĩ gwĩthema gũconorithio nĩ Ngai niĩ tondũ ndikwenda njĩtagwo Mwite wa Wairimũ ndĩ mũhanaku nĩnyenda Jesũ niĩ na Ngai twĩ ndũgũ mũno nĩ kaba nĩ gũthikĩrĩria. Mũrairwo rĩngĩ nĩageria mũno. Ah. Eh. Mũndũ ũyũ kwĩna iheo nyingĩ mũno. Eh. We. Ngera mwite atĩrĩrĩ, mwite ma no wĩke ũguo, athogwe atĩ nĩkĩ we mama ũrĩa ndũkenegera ndũreke mwana athiĩ athimwo. Ai no rũme mũno ndagĩtarĩ andũ angiuga ĩ kana cakara ĩ njoerai tondũ mũndũ ũngĩona nĩ woneka handũ wĩna thĩna rĩ, ona no ũturie nduo ya andũ mũcama. No mwite ai no rũme ũtahana iga ah ona mĩtandao-inĩ thiĩ mũndware, thiĩ mũndware nĩguo iga aikarĩte mũrango-inĩ harĩa ĩkiuga no sawa. Mũthuri wa ũyũ ũyũ akiuga atĩ tũtikamũhuti oime athiĩ. Hathiĩ rĩ, Twakinya haha bara rĩu andũ a makĩtwĩra ona gwitũ kanitha-inĩ makanitha maya me around rĩ, nĩ akanĩtio ũndũ wa kweneria ciana gũtirĩ kũndũ wa kanitha angĩ. Rĩu kũrĩa amenyeka agacenjia na kanitha, kũrĩa amenyeka mĩtugo agathiĩ agacenjia kanitha. Rĩu tũkĩona mũitũ ti mũndũ mwega, na niĩ ngĩona rĩu ona ngĩrigwo rĩu ona kũmwona akĩina rĩ, niĩ ndirona rĩu bata wa kũmwona akĩina. Rĩu niĩ ngĩkira ũguo. Ti kuma hau tiguo twagĩcokire mwana ũyũ ũyũ rĩu wa kahĩĩ rĩ, kwĩ Monday nĩguo ekorwo na mathĩna thukuru, ndaraima deski-inĩ, ndarathiĩ kĩoro, gakĩinũka nĩethumĩire, nĩeroreharĩirwo, tũkĩgeria gũtuithania mwana ũcio nĩkĩ araharwo. Agĩtwĩra ndarahota gũthiĩ kĩrathi gũthiĩ kĩoro rĩ, ena kĩndũ kĩroima na gũkũ thutha. Na tũkĩmũruta nguo tũkĩmwarĩkĩra nĩma nĩwe. Niĩ nĩwe ndamũrutire, ngĩona ona mwĩrĩ ndũnyitanĩte ũrĩa ũnyitanaga wĩ through. Ai, tũkiuga nĩ sawa. No hau tũkiuga tũtigũkira, mwana nĩ athiĩ baba arutaga wĩra na haha rũgongo, tũkĩmwĩtaga thimũ. No atanoka tũkĩra aya marĩ hakuhĩ makĩamba gũteng'eria mwana thibitarĩ, no ti thibitarĩ ũgĩte ĩno kesi yambĩrĩirie borithi, tondũ ĩyo nĩ kesi ĩtarĩ njega, tondũ already mwana nĩ atwĩra nĩ mũite. Tũkiuga amu, kũrĩa nĩ mbũtũ igaga. Tũkiuga amu nĩ mwana nĩ mũite, rĩu tũkĩrigwo rĩu ningĩ rĩ na ciana ici nĩ cia kũmwe. Kahĩĩ kau kwao nĩ haha thutha nyũmba ĩyo makora haha. Kairĩtu kau nako nĩ ga gũkũ tondũ cũwe wao ndarĩ gũkũ e Karatina kwĩ mũriũ. Kairĩtu kau, ciana ici nĩ cia nyũmba ĩmwe. Tũkĩrigwo mũite ĩ, ithĩ auma na thĩna ona agĩũka gũkũ e ũrĩa ekwendaga. Na andũ makarigwo atĩ mũite gũkũ tondũ ona matanamaneria mathina manyitirwo nyũmba-inĩ, mathakagĩra nginya makarũka ngero na ciana ici, akĩcioyaga igũrũ. Andũ makoria atĩ mũite kaĩ ũcerire? Ĩĩ, ũcerire o gũkũ? Akoiga njereire aya, iu ciana akonereria outsiders arĩa marahĩtũka. Ciana ici nĩcio njerei, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũite ararĩ na ũndũ arahithĩte thĩinĩ wake wa gũthũkia ciana. Nginya tũgakinya tũkoria atĩ mũite rĩ, kaĩ arĩ na maũndũ enamo moru ĩ, aikĩirio ĩ, tondũ aronererio ciana. Na niĩ ndamũragia mũite wa mũndũ ndekaga ũguo, ona kaba ũthiĩ nakũu wethe mũndũ mũgima ĩ, ũrute mbeca ĩ, akorwo mbeca ũkũruta ĩ, ũnine bata ũcio na mũndũ ũrĩkũ handũ ha kũnyita mwana. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ona nĩ ndĩmagũraga kũu Gĩthumo, nĩguo oigire haha, nĩ ndĩmagũraga na mbe, rĩu tigwo ũngĩgĩkire handũ ha mwana, tondũ mwana toyũ athiĩ nĩ twĩna nacio no tũkũragĩre haha, tondũ twakũnyita red handed. Rĩu ũhoro ũcio ũgĩthiĩ hau, rĩu next week ndagwa twanyitire ũhoro wa kamwana, tũgĩkinyĩra tũgĩkinya agĩtwĩra nĩ mũite. Na tũkĩũria nĩ maita maigana, kahĩĩ gatuire nĩ maita mana. Na na hau, na na haha thaa iria mwanake wĩtagwo Manithuũ, ekaga atĩa anjĩraga ngome na nda, akanduta thuruarĩ. Nĩwona? Rĩu tũkĩmenya ũhoro nĩ mũthiru. Na nĩkĩ amũneaga? Atũheaga kang'ori kana thwiti, na atwĩrire tũtikanoige nĩ tũgũtwarwo njera. Rĩu thaa ici thibitarĩ yoiga mwana ũcio na ti maita mau manathiĩtwo namo, nĩ more than 5, nĩ maita maingĩ tondũ nakũu thĩinĩ nĩ mũthũkangie. Rĩu o pamper, 1 to 2 years akĩohagwo pamper. Ũndũ ũcio nĩguo watũmakia, na endorsement ciĩna acio maroka, na advice iria mwana ũcio erwo, tondũ ta njĩra wĩrĩtwo atĩ na mwana ũcio ndiũĩ kana no anyitwo ũguo erwo, tondũ ndagĩrĩire ũtaire mũirĩtu wakwa ũrĩa uma, we ũrarire mwana ũcio haha ira kĩroko, ũrĩa mũirĩtu ũcio nĩ ndagĩtarĩ. Tũgerie gũtarĩria mwana ũcio ũrĩa egwĩka nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũnyitane rĩ, atĩ akageria, rĩu ona ũngĩra mwana atĩa, akageria tarĩ kũgũkũnja nĩgetha ũthiĩ ũcokanĩrĩire, tondũ maũndũ macio ma kũnyitwo na thutha rĩ, mathiaga stage ithano nĩguo ndaigua. No mwana ũcio akũnyitĩte stage cigana? Igĩrĩ, tondũ ndagĩtarĩ ciaikia ciara ciao igĩrĩ nĩ igũthiaga through irima-inĩ rĩu rĩa mwana ũcio na rĩtireinga. Rĩu werwo akageria, tũmwĩre ũrĩa ekũgeria kũnyita mwĩrĩ wake ũguo, nĩ tũrona mwĩrĩ ũcio wa na thutha ndwagĩrĩirwo nĩ wang'ethi ũguo ũtekũruta mai, kaba kwaria mai. Rĩu nĩgetha ũrore kana nĩ ũgũcokanĩrĩra, na hĩndĩ ĩyo no moe pamper, 1 to 2 years, tũrore kana nĩ ũgũcoka. Rĩu twakinya oro hau, njĩre mwana ũcio kana nĩ egũthoma, na maraugĩte aikare mweri ũmwe mũciĩ. Ũguo na ti mweri, rĩu gwatuĩka nĩ ta mĩaka. Tondũ bado no age gũthiĩ na mbere na kũruta kĩoro na gwĩthugumĩra. Mwĩroreri ũtauga ũrakĩigua tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na bamĩrĩ ya twana tũu.